Ndimwitere kwa ufupi sana Madam Sisiri tusalimie kwa sababu ithuothe nitugatuika former. Ithuothe muthenya umwe tu candidate ya gutuika former nigetha gutira ngĩririkania. Sisiri, karibu sana. Thank you muno current. Ngatĩĩka mũno CS Kuria mũrata witũ, atungatĩri, na ngetĩĩa mũno mũthĩ Bishop JJ ngiuga atĩ niĩ nĩ niĩ maitũguo kũrĩa itũra rĩa Nyandarua. Ndĩ gũkũ gũcakaya na bamĩrĩ ya Ngaruiya senior na junior, tondũ kwĩragwo mũriganio nĩ ũrĩ tha. Gwĩcumbukia ndĩ Nyandarua, itũra rĩa Ndũndũri, ingĩikia ihiga nĩ rĩgũgũkora harĩa ũrĩ. Ngũkĩte kuga pole, kũrehe rambirambi ciakwa na cia bamĩrĩ yakwa, na kuga atĩ nĩ tũtwaranĩte o gathabarĩ, na kuga ũmũthĩ angĩkorwo mũreciria no Ben Gĩthae wateithĩka wa Mũratha, niĩ mũtigũcoka kũnjorota na kũndora, na tondũ nĩ Sabina warutĩte wĩra ũcio. Rĩu e maitũ wa Mũrang'a kũrĩa mũthuri wakwa aumĩte, rĩu nĩ wega kũbuata maitũ guo kũrĩa aumĩte, ngĩmũrũmĩrĩria nawe ũkĩina tũkĩambata. Ũmũthĩ ngwĩciria nĩ ndona ta wĩ mũthenya mũthaka kwaranĩria ũguo, tondũ thirikari minister nĩ itũ. Na tondũ nĩ itũ rĩ, nĩ ngoretwo ngĩteta ngaria ta ndĩ mwena ũyũ na wa Bishop JJ, bado niĩ ndĩĩtaga Ngai, ndĩ mwena ũyũ na ndiri ũyũ, tondũ Ngai ona ĩkoragwo nyama-inĩ. Githĩ ti hega hau? Ngamũtara itekũrumana, ngauga thirikari ĩheo nabathi yambe ĩrute wĩra ũrĩa mwatwĩrĩire. Ti hega hau? Tondũ inegene rĩ, na kũrĩa gwitũ tũkoragwo nĩ twa graduate ona thuburia nĩ tuoyaga sometimes tũngĩrakara tũkonda ndĩrarehe irio no inegene. Ũguo nĩ wega andũ makaranagĩria, tondũ kwĩragwo atĩ nyũmba nini ĩciraga mathaa ta maya. Ũguo niĩ ngakunga mkono mũno minister, nĩ ihinda rĩa rũrĩrĩ kwaranĩria na ti kuorotana, wambataga waikũrũkaga. Nĩ wega twaranĩrie ithaa rĩrĩ na nĩguo tũbangabange tũtikeyone nja. Junior, kwĩragwo atĩrĩrĩ, na nĩ ndaigua dadi hau nĩ ekũnyita mkono, because God could not be everywhere, he created mothers. Na ti niĩ ndaugire, nĩ athũngũ maugire. Na tondũ ũhoro ũcio ithuĩ some of us tũtigĩtwo nĩ aciari aitũ nĩ tuonete tarĩ ũhoro wa ma, ngenda gũkũririkania atĩ nĩ twĩ gũkũ ũmũthĩ, rũciũ no ũtwage, oke no ũtwage, no ma na kĩhoto nĩ atĩ Ngai ndagagũtiganĩria. Waga gũtuona physically ũguo ũratuona, nĩũĩ nĩ twaragia na thimũ, nĩ tũgũkũhoera dadi, nĩ tũgũkũhoera na bamĩrĩ yaku, na mwana ũyũ tondũ nĩ waigua nĩ aingĩra handũ eka mũcara, rĩu nĩ egũcoka gũtuĩka mwana ũtarĩ wa kũina nyĩmbo cia andũ arĩa angĩ, nĩguo atungate mũciĩ. Ngamũhe pole mũno, ngamwendera ihinda rĩega, na atĩ ngahoya mũno maitũ ahurũke handũ hega. Sisi zote tuko kwa hii njia, sisi zote tunafuata hii njia, na kwa hivyo mujipe nguvu, lakini Mungu mbele. Vile nimesikia dadi unaimba hapa, ni kweli haya mambo lazima tutayakubali sisi, kwa vile ako mbele yetu, ametutangulia, tutamfuata. Kwa hivyo mujipe nguvu, na mama ulale pahali pema kuraga. Thank you. Asante God sana. bless you. God bless you. Thank you. Thank you. Thank you, my sister.